Kĩeha, kĩgirĩko na maithori nĩcio cikũihũire kĩharo-inĩ gĩa Posta gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa igongona rĩa kũririkana ciana inyanya iria ciakuire thutha wa irathi imwe thukuru-inĩ wa Precious Talent kũmomoka. Magana ma mũingĩ nĩo mekwĩyumĩrĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ kũhe ciana ici gĩtĩo kĩa mũthia ona gũtuĩka matiuma na kĩndũ kĩngĩ gĩa kũmaririkania ũkengu ũrĩa warĩ na ciana ici o tiga mbica ici iria kũigĩrĩrwo metha-inĩ ĩno. Rĩtana kuma kũrĩ atongoria o ũndũ ũmwe na aciari arĩ gwakwo gwa thukuru makĩria thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kũrĩa ningĩ aciari mareganire na ikinya rĩa kũhingwo gwa thukuru ũyũ kaimana. Watoto wetu lazima wamalize standard 8, na kama unataka kutusaidia ukuje utusaidie Januari baada ya sisi kufanya masomo. Jenga shule pale, lakini hapa Ng'ando vile vile watoto hawatoki hapo. Manyumba yatajengwa pale na tutasaidia na hawa watu wote, hata kuleta mabati na kila kitu, ili manyumba ili ya temporary ijengwe, watoto waweze kuendelea kwa shule kusoma hapo. Maya mothe mokĩtĩrĩra igoti rĩathanĩte mwene thukuru ũyũ wa Precious Talent ahingĩrwo gwa ihinda rĩa thikũ ingĩ 15 nĩguo kũhe mweke ũthuthuria makĩria gũkorwo gĩtabanio na gũkũrana kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ. Kũngĩ nakuo thukuru inya nĩ ihingirwo thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha na igĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru gũkĩrĩkana itikinyanĩirie ikĩro kũrĩa thirikari ĩkinyĩrĩirie gĩkĩ no kĩambĩrĩria tu na no mekwambĩka mĩhang'o ya kũhinga thukuru makĩria iria ithiĩte mũgarũ na mawatho ma ministry ya gĩthomo. We are here together and they are going to continue first of all to ensure that any structure that has an illegal upstairs on a temporary building must be shut down immediately. Kumomoka gwa thukuru ũyũ nĩ kũmbũrũrire mawoni ngũrani gũkũ ciũria ciĩgiĩ ũkinyanĩru wa mĩako gũkũ bũrũri-inĩ na mũno ĩrĩa ĩthomagĩrwo nĩ arutwo ikĩyumĩria na njĩra nene.